Good morning, nĩ twacokereria o rĩngĩ ngakuririkania gũkũ nĩ gwa Kameme Tv mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Gĩcũa Kariuki na nĩ ngwendete mũno makĩria na nĩ ngũririkanagia Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ndakũmbire na mahĩtia na ũtigage gwĩthumbũra ndĩrathomithia wiki ĩno andũ kwaga gwĩthumbũra atĩ kwaga gwĩthumbũra nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma maũndũ ma mũtũrĩre waku kũrĩ mũndũ wĩna hinya makĩria gũgũkĩra na ũrĩa wakũmbire nena gĩtũmi gĩaku ũngĩgeria mũno wone gũtinathi ũrĩa ũrenda rĩ tigana nake eke kũringana nawe na nĩ ũkwehebutĩria stress na maũndũ maingĩ ma mũrimũ stress nĩ irehaga mĩrimũ mĩingĩ mũno ũngĩkorwo nĩ wathiĩ gwetha wĩra for example waga kũheo wĩra rĩ tiga kwĩyũraga tiga gũkua ngoro tondũ mwene werĩ ena mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndigagwo andũ methumbũraga nĩkĩ gwĩthumbũraga nĩkĩ kwĩgia gũthiĩ kwa ganga gũthiĩ gwĩka maũndũ maingĩ mũirĩtu ũgagĩkora nĩ athire nĩ athiĩ gũkoma na mũndũ nĩgetha amũhe wĩra wĩgiaga nĩkĩ na mwene we nĩoĩ mũtũrĩre waku just wait nĩkĩo augire atĩrĩrĩ etagĩragĩra wendi wake ũhanĩke mũtũrĩre-inĩ waku let his will be done wageria rĩ mũtigĩre atindĩke hau hangĩ na no tũgũtonga in Jesus name thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Bwana wa Njũkĩ wa EcoSave Africa Eha nĩgetha gũtwĩra maũndũ marĩa maneanĩtwo nĩ Neema matĩrĩrĩ kũramata maũndũ ma gĩko nĩgetha kũgirĩrĩria mĩrimũ na kũgacĩria marĩa matũrigicĩirie rĩ marauga atĩa after COVID. Good morning Bwana wa Njũkĩ kũhana atĩa? Kwega mũno Agĩci. No ũrarera bacteria? No tũrakoria no tũrarĩma. Ndũkĩmageithio maririkania rĩtwa rĩaku no ũregitĩra COVID. Mwĩroreri njĩtagwo Daniel Mwangi wa Njũkĩ. Record director wa kambuni ya EcoSave Africa nduta wĩra wa protect environment ta lead expert na product developer wa kugirĩrĩria marĩa matũrigicĩirie makorwo magĩtũ affect kiafya. Bwana wa Njũkĩ ndona marũa manene ma kuma Neema marauga atĩa? Na mũno Agĩci kũrĩ na watho mwerũ umĩte na ũrageria kũ-guide arĩa mara develop protein nene kũndũ gũtarĩ na sewerage andũ arĩa tugaga they are not sewered na gũgakorwo kwĩna thĩna wa gũte maĩ rĩu maraheo watho ũrĩa ngaidaga mũndũ agĩaka nĩguo ndagage kanyamũ gagũcoka kamũrehere aibu baadaye kana system ĩgũcoka ĩmũrehere thĩna wa gũtũmagĩra mbeca na maũndũ mũkoniĩ exhaustion kana exhaust waste kana waste yagatuĩka nĩ ĩracokaga environment haha nĩ kũmenya atĩ ona tũkiuga ũhoro wa gwĩthamba moko na gwĩkĩra mask harĩ na risk ĩngĩ yonekanaga na no yonekane nginya harĩ mũrimũ wa COVID angĩkorwo waste ĩrĩa ĩrauma nyũmba iria ciĩna andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩyo na soon nĩ gũkorwo o kila place andũ othe nĩ arĩkorwo na mũrimũ kũrĩkorwo na arwaru wa mũrimũ wa COVID angĩkorwo waste ĩyo nĩ gũcoka environment-inĩ ĩrĩ ta maĩ maragerera bara-inĩ kana citagwo waste ĩrĩa ĩteagwo ĩngĩkorwo nĩ gũcokera environment andũ nĩ marĩgucagia rĩera rĩu na nĩ makũnyitwo nĩ virus. No nyende kũmenya rights cia Kenya maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie tũgakĩona atĩrĩrĩ andũ aingĩ maikaraga nyũmba na nĩ marĩhaga either nĩ nyũmba cia mabati either nĩ nyũmba cia thĩ na ũgagĩkora mwene nyũmba nĩ aregete gũkorwo akĩiga gĩko maĩ ma gĩko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akamaitaga ũtukũ na magakorwo marĩ ũgwati harĩ ciana cia andũ arĩa maikaraga hau. Rights cia mũkombori wothe kĩgiĩ ũtheru nĩ irĩkũ tondũ andũ a Kenya matiũĩ monaga andũ acio ene buroti maitĩra gĩko hau na matirĩ na uge rights ciao nĩ irĩkũ? Tũkwamba tũcoke katiba-inĩ ya Kenya ya 2010 yugĩte atĩ nĩ ũrĩ guaranteed gũkorwo ũgĩikara na environment theru. A clean environment is a right, a human right. Na gacoka kauga wewe wĩna responsibility ya maintain environment ĩkorwo theru. Yes. Koguo rĩtara wamba waheo right ya gũkorwo ina clean environment. Koguo ũrĩ mũteja ũrĩ tenant ndũbataire gũikara compound na gĩko. Yes. Ati for whatever reason ona angĩkorwo nĩ ũrarĩha rent nini ndũbataire kũheo compromise ya kũgirĩrĩria ati pursue right ciaku cia clean environment atirĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ũgĩ-compromise clean environment. No nawe tondũ nawe no ũkorwo Agĩci no ũkorwo ũrĩ tenant mũthaiga no ũrĩ landlord rwaka. O we Mũkenya ũkerwo responsibility ya kũiga environment ĩrĩ theru nĩ yaku.
Yes. Koguo twanyitwo na line igire wa promise of clean environment na twika responsibility ya guikara in a clean environment ni wira waku kurekereria sewage ri muno irekagiririo ni mwene nyumba tondu ndarenda hathara ya either kugura dawa ya ecotreat iria mwendagia na ndarenda gukuithia giko kiu agitware haria kwagirire koguo the easiest way ni kurekereria giko kiu ni kuri handu andu maripotagi maundu ta mau ma mundu urarekereria hihi ni mamwirite akaga kuigua tondu tuonaga kundu kuingi sewage irekereirio nginya kambuni nyingi ikarekereria sewage ari ugwati wa andu aria makoragwo maikarite kuu tuanona andu monjete bwana wa njuki makaga kugia ciana kana atumia angi nginya mahuma kauma ni undu wa giko kiria kirekereirio thini wa environment mundu agirire ku report ku kana ni kuri kundu mundu ariportagi kwa undu tocio wa maundu ma giko kurekererio thangi wa gici watho wa Kenya ugite ndurabatara gukorwo uri na nyamu twetaga roka standard ati ndubate kuonania ati giko giki gitu ha rwiro ya ha kianda nina ku affect directly niguo tukena uthi igoti-ini na ni twitikiritio uhure thimu wako ni nema kuri hotline cianetwo ngithi website-ini yao kuri andu group itagwo Public Complaints Committee ya kana tribunal ya nema kuri ungithio tware aikorwo nugeretie njira nyingi ukona ndara succeed uguthio report kwa Public Complaints Tribunal na nio moya cira ucio we ndure ciringi yaku kuruta ndure wakiri gucaria we wira waku no ku report ona ndurabatara kuga ni wangecio wa report ukuga ni ngihetukira handu hetagwo muthurwa ni ndonire sewage iraita mai na ni ndonire ari uru we ona giko wathiaga Gitengera kana wathiaga Mombatha ndurabatara gucoka kufuatira cira ucio kana ni wafuatirirwo responsibility yaku yathira wa report. Wow. Koguo watwira thini wa rurenda rwa nema ri tuge kuri na mundu mwene broti uratuitira giko kia akarega gukuithia giko gigoka micii-ini itu ri no uthie rurenda-ini rwa nema uhure thimu umere broti fulani mundu wa guku ekago kana kambuni iria turigiceirie maitaga giko guo na moke na matigutinda magigutwara igoti-ini kurugamania na mundu ucio nima ndurabatarania guthi ona kwandika message tu how website-ini yao ndurabatara ona ku identify wanyitagwo Kamau kana Njoroge ati na ni nda complain ati kwina sewage iraiteka handu koguo watho ni very clear horo ucio na ari na anonymous reporting how as website-ini icio ona ku Public Complaint Committee kuri anonymous reporting ndurabatara kuga we ni wewe tondu no korwo kirikanitie na kiganda na ringi no witigire ati ungimatindika muno ni mawikate niguo ni mautindika koguo atikorwo nduri na risk urapose ukireport landlord waku tondu ndakamenya ni wa reportire ko report mundu jirani ucio uri na ringi kiganda kirarekereria dust utuku kana mai magiko we free ko report we mundu kiumbe uria ukoretwo agithaitira maria maturigicirie nginya ugakuranwo ni andu a UN na andu aingi nginya nema magagigukurana but no nyende kuria atiriri how effective nema ikoragwo na andu aria uyu urakiuga kamiti iyo igikorwo gikire thaitira maria maturigicirie and ni maundu mariku mangi improve how effective are they no njike watho wa nema ni very clear itagwo MK watho uthondekete nema ni very clear na protection ya environment na itagwo MK 1999 ni watho waingirire wadukire effected mwaka wa 1999 na ni very urithara muno hari ku protect environment no ni ona kiama kiu kingi gitagwo Public Complaints Committee ona kino no very effective watho-ini ugithoma watho ucio ni very clear no riu andu aria tuhetwo ku implement kana attitude ito ta Kenya hari watho wa ukoni maundu ma environment tutinda gukua murigo ucio tondu agiko urendekana wandike ka SMS uge jirani waku ni araika kaundu gatari kega ri no ukirigwo atiriri mai ma matura maitikaga street-ini na ciana ciaku igeragera hau igithii cukuru na igicoka ona giko kiu ni ura imagine gioka nyumba ona mugithambia nyumba no kiramucokerera ithuĩ a Kenya ni
tũngĩburĩmwo niguo nĩ kwaga kũnyita ũndũ ũcio na ũritũ. Yes. Ngĩci nĩ thiaga ngageria kwa advise mũndũ ũraka nyũmba tondũ lead expert. Yes. Nĩ tũinvolvagwo mbere ya mjengo wako. Yes. Ngarora plan iria ibangĩtwo, ngarora area ĩrĩa nyũmba ĩrakwo, ngarora capacity, ũkawĩra landlord icio kanyamũ gaka gatingĩgũteithia. Yes. Gagũteithia mĩaka 3 na nĩ kandĩkĩtwo hau thĩ ĩtagwo fine print. Yes. Atĩ ndĩrakũhe warranty ya mĩaka 3 no nyũmba wa mĩrora rĩ wana ici cigũkũ upper hill. Yes. Citarĩ na ũngĩmĩra limit na ũmĩhĩre mĩaka 200. Yes. No nĩ waka system ya waste management ya mĩaka 3 na wandĩkĩrwo nginya warranty hau. Nĩ macoka makakwĩra nĩ lifetime warranty. No landlord ingĩ mena mĩaka 60 70. Koguo kĩrwo lifetime warranty aratara between 65 na 70 rĩ, tondũ ati no gũkorwo na stress iria ũkũgĩa nĩ ũndũ wa mjengo ũcio, no nĩ wathiaga. Koguo agakwĩra warranty ĩtagwo lifetime warranty, not lifetime ya project, lifetime ya we mwenye gwaka. Na ũraka rĩngĩ wĩna mĩaka 60. Koguo ũraheo mĩaka 10 kana ona thiĩ mũno na mĩaka 20 kana 3. Yes. No nĩ stressful life. Ũkorwo na maisha marĩ na ũritũ mũno. Tondũ watho wothe wa ũcio tuga wa nema nĩ very effective. Ũgũthitanga, ũngĩthitanga ũrekereirie maĩ macio na makiuma compound. Fine irani nĩ 1.8 million. Ala. Na ndĩkorwo na compromise wathiĩ kĩgoti-inĩ ũguo. No rĩu nĩ kuona mũndũ nĩ ara disregard ũndũ ũcio. Agaka system kana akauga maicĩrĩni make nĩ arĩrekagĩrĩria maĩ ũtukũ. Arĩ habit ya kawaida. Na tuge ĩyo nĩ njĩra Kenyans merekereirie. Magacoka na thutha mũno tondũ tũtibataire in the year 2020 tũtibataire gũkorwo twĩna maũndũ ma sewage magĩtũthumbũra. How do we create create awareness atĩ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩoya tondũ nĩ ũndũ ũmwe atĩ Akenya matihĩmbagĩria matioyaga ũndũ ũcio tarĩ ũritũ. Ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie ona nĩkĩo mataripota because muonaga onao kana onao nĩ maparticipate in one way or another tondũ nĩ ũkuona mũndũ agĩikĩria gĩko ndirica-inĩ agĩka maũndũ marĩa mangĩ onake. Create awareness atĩ kana gĩthomo kĩa mũingĩ gĩgwĩkwo nĩa. Thengiũ mũno. Watho ũrĩa umĩte rĩu kũringana na ũguo nĩ marauga atĩ no mwaka wake system ya waste management igananie na project ile ũraka. Okorwo nĩ nyũmba ĩrĩ na andũ ngiri ateja nĩ tuge 100, no mwaka wake system ĩngĩhota kũiga maĩ ma andũ 100 rĩrĩa nyũmba ĩyo ĩiyũrĩte biũ na ĩkorwo ĩkĩnina thikũ ĩtagwo residual time kana residential time. Maĩ macio maikare thikũ 21 matarĩ mauma. Agĩkorwo ndũkũhota gwĩka ũguo ũkorwo ũbunjĩte watho. Koguo ũkĩaka project ĩyo ũraka no mwaka wĩte architect waku ũmwĩra agũthimĩre agũcorera design ĩrĩa ĩngĩhotithia nyũmba ĩyo ĩikaranie na environment hatarĩ na kũgucania. Na nguga actually tukiuga wa Kenyans andũ arĩa matũretete down mũno wa gĩci nĩ wa engineers. Yes, engineers. Engineers arĩa tuheaga wĩra wa mjengo. Gĩthomo kĩao makinya harĩa septic ĩcoragwo kaũndũ the same design Kenya ng'ima yoyagwo handũ plan ya rĩngĩ mũndũ onete handũ kabica kau akaigĩrĩra. Ndakwenda kũmenya capacity wathiĩ wakora nyũmba ĩna andũ 200 septic yake yayo igana parking ĩmwe ya ngari. Yes. Space ĩrĩa ngari ĩmwe ĩngĩpakwo. Yes. Na compound ĩyo ĩna parking ya ngari 30. Yes. Ũkarigwo agire atia kuona kanyamũ gakacora nĩ kanini kana abuatĩrĩre mjengo ũgĩthiĩ wako in the ground ahakikisha capacity nĩ yarorwo tondũ hau nĩho tũkorwo tũkĩhũrana mũno na landlords. Akauga niĩ ndacorirwo design ĩno nĩ engineer. No kamwĩra ndĩkinyĩtie kiwango akarigwo rĩu nĩwe gwĩtĩkia kana gwĩtĩkia architect wake. Koguo gĩthomo kĩa mũingĩ nĩ gĩgũbatarĩkana. Nĩ gũbatarania mũno na oguo twaheo guidelines andũ mabuate guidelines icio. Requirements iria ciigĩtwo nĩ nema cia waste water treatment nĩ irĩkũ? Namba ĩmwe nĩ atĩ no mwaka maĩ macio
design yaku ikorwo igananite na mujengo size ya mujengo size twita nyumba teno ibangagirwo andu ta 20 no mako utari ati nyumba iyo mai mara makuma ku mothe ni makahota gutuika treated na mathere na mathie environment mari matheru na ukage na technology iria tukorwo nacio EcoSafe Africa ni mukite na design landlord agenda agakana wathie website ine none design iria cirendekana na no age contact company iria kuri company ciganona cithondekaga system cigananeirie na ni ukumuoria makuonie mahota kunyita gukinya giko iheanitwo ni NEMA ati ni kuhota gukinya mai quality ya mai mara matheru na ucoke ithe matumira rita ringi kana mate environment matare na mathara ni maundu maria mekirirwo hihi megie na no nyende kumenya atiriri andu aria makire na hihi matiari na ugi matiramenya uria muramera kana ni makana uria makeirwo ni engineer niguo kurima megwika atia ni kumomora septic tanks ciao kana megwika atia andu aria matakinyeirie ikiro acio ni tumayaga relief kidogo andu athi wake system igi hari njira igiri no modify na design ni tuheanite ya modify septic tank igena chambers inya na nitwamakagira okone ndiaraka aka no atumire design iyo ona ingienda kugati ona NEMA enyewe design kuria makaga ni ithu tumahete design iyo na ni mahuthagira hari gwaka na ni mahete resorts njega nginya igaharo kuria compound ciao ni mahuthagira mai macio rita ria keri mundu magahuthika mahua-ini kana guteithiriria guthambia compound koguo design icio twina cio cia waste water management ni ikinyanĩirie giko iria iheanĩtwo nĩ NEMA na ni tugaga ona mwaka uke ofici itu tukuhe design no mione na njĩra ĩngĩ no wike consultation uhure thimu tuguteithĩrĩrie twarie na fundi waku acenjie design ĩrĩa yathondeketwo ni yacoretwo ni architect kuringana na uria tungenda ni twakite projects Kenya mabũrũri ta Tanzania Zambia ona Ethiopia no twakite mikawa na kumwana tutitibara guthie tuthondekaga na WhatsApp hatutumira mbica tukakuhe design tuka exchange mpaka nginya tukarikia ningi ni turi ndawa itagwo Eco-Treat Waste Digester ira irigite kuhewo ngerenwa last year we actually ni the learning champions na tuli na technology na ni Kenyan technology kogo ndukubatara ona riu kurahingitwo thabari cia nanja tutikoretwo customer itu ma kinyiro ni kugena any shortage ati maraga the product no tura distributor na njira ya parcels ona tugagutwarira koguo Eco-Treat Waste Digester ni ikinya rinene muno Kenya ithiite na mbere na ni turahota nginya guteithiria mabũrũri mangi tariu tondu we wanaceranga na ni urateithiriria nginya mabũrũri ma nanjari ni bũrũri uriku uroraga iguru ukoragwo wikiriire muno maundu ma maria turigiceirie na hihi tungithoma ki kumana na bũrũri ta macio ungianjiriria utara mabũrũri ma mbere muno mabũrũri ta Sweden na tuge tutikuwa mabũrũri mothe ma Europe me mbere tondu mena challenge ya waste management no Australia ni mari makinyite ikinya mbere andu metagwo New Zealand me mbere no acoka migunda iria gundu ta America ugakora waste management ya ndiroka wega tondu madisposaga waste ithaka-ini igacoka gutuika challenge hari nginya njui ciao koguo tutingiuga America me mbere muno bikuenda tugutumira an example no ni mari watho mwega muno America ni mari watho mwega muno wa environment management ungithie website ya EPA mari na watho mwega muno no on the practical me thutha hanini ungihota guthie mabũrũri ta Europe muno mageretie no dingira kuri bũrũri uthiite muno na mbere hari maundu ma environment tondu turi ona shortages
kuri mathiite na mbere mwena wa mai magathie thutha mwena wa rĩera koguo ndirenda kuhe mundu ngerenwa. Andu ni maganaga muno bururi wa Rwanda to ndire ndagithie ku ni makiuga makorwo wi bururi umwe mutheru muno. Uri wathi kuna hihi o mekaga atia? Ndithiite Rwanda no ni ndutite wira na minister wa environment wa Rwanda in a conference na tugithondeka policy no ya kubani karatathi akakageta polythene paper. We worked closely now conference twathite Uganda na nitushite a lot in terms of uria watho uria marahuthira no nao maugaga ati watho uria matumagira marutire Kenya kuri policy papers ciandikitwo miaka 10 mithiru kana 15 mithiru tugitwara parliament ikiregwo no magoka makamenya magathi makamitua watho koguo no njuge Rwanda membere no riu ni thirikari ngoro ya thirikari ya Rwanda ikorwo irorete muno horo wa gutheria environment koguo kaundu gothe kangithie against gutheria environment ni makorwo mari mbere muno kubingana nako. Tariu ithu ni twaninire plastic na no ungithirio kana urona kuri na plastic in environment no Rwanda marega plastic undu ucio nduri compromise ono gituma product na bata atia ku uthie okerwo ngunda-ini no ndingiingira Kenya ndingiingira Rwanda ugacokera kiti nayo no riu Kenya maratathi macio no maroka koguo attitude ira itu ngugite kabere attitude itu ni njoru hari ku address maria maturigiceirie niguo ona maundu maria mangi mangitu affect no turageria kumahuthia. Kiroto giaku kigie maria maturigiceirie muno tondu mundu ariragira mucii kwao ni hatu improvete na twina gathabari kaigana atia na kiroto giaku ni kiriku kia maria maturigiceirie kwambiriria kwanyu? Nituge udura mbere uri na bata muno civilization yari andu mokire handu hamwe magiikarania handu awikaraga mari matagananite mari distributed all over na civilization kindu kia bata muno ni sanitation. Tari mwage andu mwikara andu 5-10 ni mwanja kwana waste ni anja guteka anisha na human waste ni very ni kindu kiri mbere muno kenda kura maundu maria maturigiceirie ingiuka gwaku ngore waste ya human ona nyuma na respect ye gidigisha wa komiona na Kenya nitu hodeti muno horo wa waste management tado kuma 1963 ria tukiri independent ugera area ya sewage ire yakitwo ni thirikari ije tukoretwo nacio ni kindu kinini muno ukona ati andi tutininyite undu hurcho na bata muno yet tutina justification ya kuiga andu kibera mataina sewage ndugi ona town ino rira yanjiririe no kindu kia marori ni sewage ni kuigwa Dandora ni yanjiririe 1950s no kuma hau twathie Ngong'u gutire sewage tuka expand Ogai tutina sewage Kitengera gutina sewage wathie Ruai ina sewage line no jirani amika ku matina koguo hari kaundu tutigitie kumaniria ngoro citu niguo tuge na waste management inyitite wega no tugoka na technology ino ya on site niyo ne mamara address hari marwa macio tondu monete ati no twage gukakoragwo na centralized sewage system yo ya ku drain kuma Limuru utware waste ginya Dandora wateka ni possible we waka nyumba o hau uri ugathondeka system ya waste management niyo reto on site waste management no gakinyiriria igiko irehanetwo ni thirikari cia gute mai macio na niyo wira ucio niguo Ecosave Africa marutaga niguo na kana technology ira tuhete thi haria ya Kenya ni ya kuhotithia mai macio mathondekerwo ku gwaku o ku compound-ini maume mari matheru kana maingire tiri-ini majoin manyitane na ground water system niguo haya tukirikiria na hihi no uturirikanie maundu indo iria mukoragwo nacio nigetha mundu wothe urerorera amenye mundu wina nyumba yake ya gukomborithia mundu wothe wina kiganda mundu wothe hihi wina kwao gicagi-ini ni ndawa iriku mukoragwo nacio cia waste management? No daite ihotanire muno ya mbere ni Eco Treat Waste Digester
iyo yahotire kunina munuke mũru koragwo ithĩnjĩro kwa ngũrwe andũ arĩa marĩithagia ngũrwe arĩmi a andũ arĩa marĩithagia ngũrwe to nĩ njikũrũkaga na gũkũ ngaigua mũciĩ ũranungia itũra rĩgima koguo mwĩna ndawa yao iko tishitio ngĩmekĩra ninaga ngiko gũtĩkana ngi na gũtire smell na maĩ macio magathiĩ handũ magatuĩka maĩ neutral na no matũmĩre kũrĩma namo ona ithĩnjĩro taguo na macukuru handũ hothe hena gĩko kĩna magi ũngĩkĩra ecotreat thĩna ũcio nĩ ũthiraga maĩ macio magathera magatoka gũtuĩka maĩ macio no mahũthĩke nginya na kũrĩma kana ona na maũndũ mangĩ na ĩyo nĩyo twĩta ecotreat nĩ tũteithagĩrĩria malandlords mena nyũmba ndaici mũno na gũkũ rwĩtaga rwaka tukahotithia maĩ mao mathere maingĩre tĩri-inĩ tondũ kũu kũrĩ na tĩri wa red soil na nĩ mahotaga kũnyua maĩ na maĩ macio magathira koguo mũndũ ũcio ndakabatara gwĩka exhaustion na product ĩrĩa ngĩ twĩnayo nĩyo ya design nĩ tũcoragĩra nema kĩrĩa tũkĩandĩka ripoti cia nema kana developer agĩaka nyũmba tũmũgaidaga design ĩrĩa angĩaka ĩrĩa kũgirĩrĩria agatuĩka nĩaka exhaust na maĩ macio makauma marĩ matheru na nĩ tũcokaga tũgekĩra gĩcungi thĩinĩ wa septic iria rĩrĩ twakaga gĩcungi kĩa mũthanga maĩ makara na kagoto kĩrĩa kĩhotithagia maĩ macio mauma marĩ matheru ona nĩ ta tuonete kabere tondũ ĩyo nĩyo ĩrarecommendwo ĩrĩ njĩra ya kũnina contamination environment nginya covid na ĩyo design no ũmĩone no ũtũhũrĩre thimũ nyitĩte warie na mainjinia maitũ na nĩ magũkũguide na akorwo wĩ road kũrĩa ũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra Bwana Wanjoki angĩmũnyita atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe kwanza ũndũ ũrĩa wagenio mũthĩ nĩ wati no nĩ mũninaga mũnuki wa ngũrwe na ngũkũ gagĩkora kũndũ kwĩna ngũkũ na kwĩna ngũrwe na nĩ maranungĩrĩria andũ arĩa marigicĩirie mũno mũndũ ũngĩenda angĩmũnyita atĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũngĩthiĩ ng'enda-inĩ cia social media nĩguo tuona ecosafeafrica.co.ke kana ecosafeafrica.com na no tunyitithie na njĩra ya thimũ ĩrĩa ĩrĩ 0721279688 no njokere namba ya thimũ 0721279688 ĩyo nĩ hunting line ũkũnyita andũ aitũra marketing na magũteithia kũrĩa ndawa kũrĩa ũrĩ rĩu nĩ tũrahingũrĩirwo koguo economy nĩ yagĩrĩte na no njĩte gũkwĩra angĩci atĩ tũtinahinga business itũ mĩeri ĩyo ũrarĩ kũhinge customers itũ nĩ maratũsupport nĩ ũndũ wa deliveries thank you mũno Bwana Wanjoki ngaigua muoyo wa kũgitĩra na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩra tene na gũkorwo gĩtũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũninĩra nginya mĩrukĩ na gũkorwo gĩtheria maĩ ma gĩko ngaigua muoyo kũrathima thank you mũno ngĩci nĩ ndakũ thank you thanks so much thengi tuma na Bwana Wanjoki wa Ecosave Africa na nĩ athiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ marĩa wagĩrĩire mũndũ wothe ũngĩkorwo na thĩna wa maĩ mateagwo mũndũ wothe wĩna thĩna wa hihi nĩ yakire septic tank kanini aitaga maĩ ma gĩko kũrĩ andũ acio ũtukũ nĩgetha ndũkanyitwo nĩ wagĩrĩire kwaria na Ecosave na Bwana Wanjoki na kambuni yake nĩgetha magũthondekere maĩ macio atĩ ona no mahũthĩre rĩngĩ gũkorwo gĩthambia kũu nja na gũkorwo gĩitĩrĩria mĩmera na mũno andũ arĩa manungagĩrĩria andũ ngũrwe kwanza andũ ana haha ndiũ gwetagwo atĩa na haha ũguo nĩ ya gũcera kwa sister yakwa na hugu kũrĩ kũndũ kũnungaga ngũrwe kũu mwethe Wanjoki tafadhali acheni kufanya hivyo watu wanakani kama hawasikii vizuri garirikana atĩ no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhurũkana tũcokererie no mbere ndaya nĩ ndĩrenda gũtangatha ũhoro wa njohi ĩkoragwo Makũyũ na mũndũ wothe ũkũigua gĩtangatho gĩkĩ ere cibũ wana hau kwĩna kũndũ kwa mũthuri kũndũ gwĩtagwo Makũyũ Thangira hakuhĩ na mũciĩ wa mũtigairĩ mũthuri wetagwo Wawerũ Mbũrũ Fathers Home nĩ harĩ andũ makoragwo makĩrugĩra njohi mũgũnda-inĩ wene magathi makarugĩra na nĩ makoragwo manyitanĩire nginya na atongoria mwena ũcio koguo matiũragio marugagĩra njohi kwene na anake matũraga manyuĩrĩire njohi mũgũnda-inĩ wa mũthuri ũcio nĩ mwena wĩtagwo
Kimorori ward na nĩ wega cibu wa mwena ũcio nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nake nĩgetha erwo anine njohi ĩyo ya ibango ĩrugagĩrwo na nĩ ĩthũkĩtie mĩtũrĩre ya andũ mũno. Nĩ Makũyũ Thangira hakuhĩ na mũthuri ũcio, koguo nĩ ngũkorwo ngĩhũra thimũ na nĩgetha twaranĩrie na cibu wa Kimorori ward. No mbere ndaya we wĩ Kimorori ward ũngĩkorwo ũkĩaranĩria na cibu ĩyo mwĩre nĩ tũkũmwetha nĩgetha anine njohi ĩyo ĩtũrĩte ĩninĩte anake mwena ũcio. Ndũgathiĩ harĩa nĩ tũracokereria tugucoka tuingire thiini wa matura maitu no mbere ndaya tukwamba guthie thiini wa kuona maundu maingi na tukwambiriria na rwimbo njitagwo Gicua Kariuki na nĩngwendete muno muno makiria ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.